Ni mjue we are marking you and we are profiling you. Ikifika wakati tutawashughulikia. Siku ile deputy president atatoka kwa hii serikali, siku hiyo serikali itakuwa imekwisha. Na wakitaka hii Kenya tutakanyagana mpaka wajue hawajui. Wale kunio mabereirio turona na miario ya rumena na mekana miroro mwisho atumia na ciana magicirĩrwo kanitha no kaĩ tũriganĩirwo atĩ tiganĩ ũrũmwe witũ na wendo wa Ngai tũngĩinĩire ihugo. Pepo Shararuku Muthuri ũmwe aranjĩrire Mũgĩkũyũ agathira rĩrĩa akaga gũcokia maitho na thutha nĩguo amenye kũrĩa aumĩte, amenye ndathiaga akĩhũgaga nĩ thayũ ĩndĩ nĩ ruo na mbara anatũngio o kuma hingo ya mũthũngũ. Kũnina Mũgĩkũyũ gĩũteti na kĩwonjoria ũkoretwo ũrĩ mũbango wa mĩaka mĩingĩ na ũkinyanagĩrio kahora nĩ arĩa mendaga gwathana na hinya. Kĩo gĩake ũndũ ũmwe na ũingĩ wake nĩguo koragwo kwĩte Mbũritatha, makĩona ũyũ arĩ mũhĩnga mũnene mĩito-inĩ yao na nĩkĩo matangĩenda ũrũmwe wake ona kana eigane. Hingo ya Moi Mũgĩkũyũ ahũrirwo kĩwonjoria gĩthira na ũguo totaiganĩte agĩcoka agĩitĩrwo njohi cia ibango nĩguo rũrĩrĩ rwake rũhuke, thĩna ũrĩa nginyanagia na rĩu atũraga arũaga naguo. Na tondũ mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka onaga kamũkwa gethithimũkwo, dalili ironania tũtanyitane twaria kĩmwe tũkarĩra na rĩmwe rĩrĩa rĩngĩrĩthiĩte ũgeni. Nĩ wega tũmenye atĩ rĩrĩ ti ihinda rĩa kũhũra mũthamaki Uhuru Kenyatta ona kana ihinda rĩa kũrũa na mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ĩndĩ nĩ ihinda rĩa kwĩyũria ciũria na kwĩbanga nĩ ũndũ wa rũciũ tũtoĩ rũgakorwo rũhana atĩa. Nĩ ũhoro wa kĩeha na wa thoni Mũgĩkũyũ agĩtĩkĩra kũgayanio nĩ thũ ciake akĩmenyaga ũrũmwe wake nĩguo mũtũragia. Mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi arutĩte mũkana nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kauga mũndũ ũtakanyita deputy president mbaru eharĩrie mbara. Ũyũ towe wanaruta mũkana kuona Johana Ng'eno wa Emurua Dikir na mũrunawe wa Nade Samson Cherarigai manaruta mĩkana teno. Sudi na arunake marenda mũndũ wothe wũikaraga Rift Valley aine rwĩmbo rwa mũnini wa president, no rĩrĩa Mũgĩkũyũ acokania ndundu akĩenda kwaria na mũgambo ũmwe nĩo matongoragia gũikia mahiga magĩtũmaga njaguti ciao Mount Kenya gũthararia ũrũmwe ũyũ. Nĩ twagĩrĩire nĩ kwĩyũria kaĩ tũngĩkorwo tũrĩ irimũ atĩa tũhũrwo na twĩhũre. Ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ atongoria mwaitũ matirona ũgwati ũyũ, merĩtwo matũtware gĩthĩnjĩro marĩhwo na irio cia nda na nĩ metĩkĩrĩte. Matiratwĩra gĩtũmi gĩa gũtũroria na kũrĩa matũroretie ona kana gũtwĩra gitũ gĩgakorwo kĩrĩ kĩrĩkũ tũngĩgakinya, ĩndĩ wĩra wao nĩ kũrĩa hehetwo makirĩte o ũrĩa tũkona thutha wa ithurano. Hatirĩ nganja mũkuna rũmena rũrĩa rũhandĩtwo Mount Kenya nĩ rwa kũnina rũrĩrĩ, nĩkĩo rĩrĩa kwagĩa nomwe wauga tũnyitane arokĩrĩrwo akĩragwo nĩ deputy president arahũra gũkariga tarĩ rĩngĩ rũrĩrĩ rwanerwo nĩ mumi na nja ũrĩa rũgũikara. Muoroto mũnene wa andũ aya nĩ rũrĩrĩ rũhurunjũke ona kũngĩhoteka rũthire kaimana ũndũ rũtakeringa ngima-inĩ ma bũrũri. Mũbango wa Uhuru Kenyatta wa gũtigĩrĩra Mũgĩkũyũ nĩ mũgitĩre ona thutha wake kweherwo thamaki-inĩ ũratũngio regani nĩ amwe aitũ arĩa mahũthagĩrwo nĩ deputy president. Wĩra wao nĩ kũruma mũthamaki matoe kwĩyũria muoroto wake nĩ ũrĩkũ, makĩmenyaga athiriti ao nĩo matũmire Mount Kenya ĩkaga mbeca nĩ ũndũ wa kũgũithia watho wa ũgai wa kĩgĩna na ũingĩ wa andũ thĩinĩ wa Senate ũrĩa watigagĩrĩra mwana wa Mũrang'a Meru kana Nyandarua nĩ akinyĩrwo nĩ mbeca cia basarĩ ta mwana wĩ Mandera na icigo iria ingĩ cia rũgongo rwa bũrũri. Hihi nĩkĩ kĩragiria twĩyũrie tũgaikara atĩa thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022? Nĩkĩ kĩragiria twĩcirie kabere njigua ĩrĩ matũ na itarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe? Menya mũkarĩra na mũkĩrĩra mũnderie. Ici nĩ Ndeto Shararuku. Tukiamũkĩria rũrĩa rwakũywo nĩ tũigage wendani mbere.
Wiki witũ nĩ thahabu ithe tũkĩrega kũmenithanio gwĩtwo mũgĩkũyũ tikũrumwo tũtikũmenwo na twĩmene gwĩtĩkĩra na kwĩenda nĩ kuonagia ngoro na ihenya mũkana thayũ nĩ mamũkĩrwo no maiguithio wendani mbere mũkana itĩo mathikĩrĩrio no mamenye